kuna ni ungikuonete wa itura riaku wa gukwenda ona makiria na agatigirira atiriri ona korwo no kiri mbembe ci haha no tugane na nyina ng'ania waru wi haha no ngaire mutumia wi haria kianda kana kandigwa ke haria no ndihire cukuru no wendani ucio kiaga na nikio uge wa mono muthi oragutuka kiugaga ne ni uyu ndi haha gwatirei nigetha muhote gukorwo mugiikara na njira iria yagiriire we nawe wihokaga uge wa thi no ngirwo tindi ugithikiriria uge wa na iguru uragia nie na guthoma ndikire muthomu ri ni ugi uri kungi undenda gukorwo ngiru riu nie na ndikire mundu wikangitie matuko ukira mwana wa muthamaki ri ni ugi uri kucio mwana wa muthamaki angikorwo akiaria uhoro wagu riu nie na ndina digiri 22 ri ni ugi uri kungi ndirerwo ngie itari ndakorwo ndinaguo riu nie na ndini ndeithagia ngoro cia andu ri ni ugi uri kungi ndirenda nyongererwo angikorwo ti ndikire naguo wa mathomo wa mabuku wa maguthoma guku thino no ri ukihungangite guku guo kuri andu ndagikwira atiriri o mama angikorwo ugi wa na iguru nduri naguo angikorwo ndungionera kanya urenge mwa wa gitumi kiria kiratuma thi hingicane twako twaria hana Jeff kuria ndamwira ni twaneka mahitia na hau mbere no na riu ndirona ta tugucenjia ikinya if anything twahota guthukia maundu ona makiria hwae tondu turerwo ringi turathie na emotions citu magwo igui umuthe ndireigua ati ndona wa boy igua ati ndona gitau ucio ti ugi wa Ngai ucio ni ugi wa mundu na niguo koragwo ri that shallow hindi ria yothe ureka decision imwe rumirire maundu ta mau ukamenyaga we maundu maku ni very shallow na mundu ni avataraga karikira hanini thiini wondu onokehe ihinda nigetha ukahota gukorwo gika maundu maria magiriire no ugita ucio ndungi wenda wa kwihe ihinda otherwise wewe arora weka mathabu maku na wa maigananio is just a waste of time nikio raigwa mundu ni eguka haha agone mitambo-ini teno angikone kuria kwariria muingi king'ang'a-ini ni muhe wira wa gukorwo akiruta no wira wake ndarutite kuringana uria augire ona nduroneka no arenda guthondeka andu ni mabatie kuona ta kwi wira urarutwo mundu to cio kamuroro karigwo wega wa mundu to uyu ri ukiri uriku agati wara agati uge wake ageretie gukururia nigetha tuonie ta hari undu urathie na mbere kai guthikaniriria gwathire ku na riko no tuthikaniririe tondu hindi yo no uhote gukorwo kimenya atiriri uria wi haria thera igandarona wino cio we orona niki ni tondu he undu utareka uria muhutitie muno na uria muikarire na njira nene muno makiria riria uraigua ni kurararirwo ri ungicoka atia kurugama mbere ya muingi umerage ati kuri maundu mega marathie na mbere andu makiraragira kai utoi mundu muhutu mugandare mundu atangita maitu no nake ri ni ari Ngai wake uria akayagira na no akwagithia mucamo tondu we ni waregire ugi wake wa guthikaniriria wa kwendana wenda guha indo ciothe wiigire ituike ni ciaku we kiumbe ndukire kundu urathie murata wakwa ngukwira uguo muthenya wa muthi tondu ona kiria uracaria ndungikiona no rie na thayo kirathimo kiria kia Ngai gitaimanaga thutha na kieha nduri hindi urikorwo ukigomana nakio na araiga atiriri ugi wama hinya no hotire ire oguoko-ini kwa Ngai utongari ni heanaga riu we uthiete na njira cia wara ati no getho getongere ta riu kuri ingi muno maraigua cha ndaratutwara wega nie no hote no ungiuria mundu ucio thiini waku kiria kiratuma wigue no wende kuruta ng'ania hau nigetha we uthie wikarire ri umuria bio niki gi thiini wake ri kuri uremathira ngumo kuri urenda kwimathira utonga kuri urenda thimura nginya ithi agetika haria ri nginya nyina nginya andu othe kuri urenda kurwo haria mbere nigetha itumi ciothe twina cio ni ikiringaine na kwenda kwa Ngai ni iri na ugi wa Ngai thiini wa maundu macio mothe maratuika megwikwo kiu nikio kiuria kiria ngukuria rucine gwa muthi no gikorwo gitakiri kiugi muno kuringana haria we ukinyitie ugi na ngoro ti ugi wa na iguru ta makandura ndisa na ndiguraga guoya ni iherithia ni undu wa rucio rwaku ni undu wa rucio rwa njiarwa ciaku ni undu wa bururi ni undu wa haria we nawe unyitirire tondu bururi undu tongoragio no ateti tu ona we uri na kigera kiria uratongorio na ni wa mbui wa githongo ndikire ha mitambo-ini Inooro FM agiko ndiguka hana ugi wa mari ohoi kaba ingeikarire orona kuunja na njage gutera kindu gigwitwo mahinda no tondu ndina ihinda ria guthoma nigetha na nie ngie no ta ukumwa ndanduku ri tungikia guthoma hamwe ni kithimo 8 na niyo turathomire twaigua mutumia uria ti ugi uria wa mangati we uragutu
kuhituka owe otaukuri githe ti wararuta mugambo tucumbire-ini twa kuria gutungaraire gukuhi na njira ona kuria njira igomaneire ri ni kuarugamaga ningi kihingo-ini o hau ringiriro-ini ria itura o igukumiro-ini ria mirango ni hwanagirira akoiga ni inyue o inyue andu ndiragutukira mugambo wakwa ni inyue ciana cia kirindi njerekereirie inyue mutari ogiri imenyerei wara o inyue irimu giai ngoro ndauku keiguei amu ni mohoro ma bata muno ngwaria uria nguga ndatumura miromo no maundu maria marungiriru tondu kanua gakwa no uhoro uria mama kangiuga miromo yakwa thuire wa ganu ta kindu kimagigi ucio wa miuthure no wige hanene muno angikorwo ni ugukorwo githii na mbere naguo we ati nie ndagutwira cira niwe wetwira cira ati ugi ni wa uthura ni warega uthingu ucio uthingu niguo ugi wa Ngai angikorwo waganu niguo ugi waku ya mundu wa thiri agana no tororokie no ukimenye we na Ngai mutiganite na mairo imwe nyingi muno makiria o nginya hindi ri urikorwo gika maundu maria magiriru ciugo cia kanua gaku ri ni cia uthingu kana urugamaga ugatuhuka gutuhuka ati itiri undu no muhingicanu na muhoto muingiaria icio nicio ciugo iria iri na ugi wa ma no ungikorwo miario yaku ni ya kuhotomia ni ya kuhingicithania ciana cia kirindi ni ya kwenda kuhenia andu kimakururia na wara waku ni ya kwenda gukorwo kihenereria andu nigetha makoine we uri Ngai nigetha ugocwo na niguo ngukuria rucine ruo muthi nduikare haria he haku rutire wira haria he haku gitio giaku kiamukire tondu ni urabatara gitio giaku no ndungiambararia wende gutuika ati Ngai nigetha ugocagwo hau hatire ugi ona hanini Kane tuikuruke na thimu ino inyanya nigetha tuthomie uhoro uyu wa ugi na ri tuonekana no tutitimuke no twenyenye haria turi tutate tuge ni tukwenda gukorwo tugithikiriria mutumia uyu ti ugi uria wa ma uguo aragutuka akiuga ri arenda ati arenda tuikare atia wambere ndwambe uthure waganu to maundu mau ndangienda ciugo cia kanua gaku ndurekeitige gukorwo iri hotomu ona ngoro ugi wa thi uraiga tuhotomie biu na twaragie uria wothe tukwenda ri mwana wakwa my mom my dad ucio tiguo ugi uria wa ma achongo tigure kuri my brother na my sister reke turania atiriri kuri kwa baba ri turenderwo atia ugi wa mona gutukari na ndai handu ataraiguika ri araiga atia turamwithema niki turamurira niki turagukorwo tukihimbiria niki tukonekaga na tukaiguikaga tugika maundu maria matari merekereru tukurutia muhari wa 10 tuikurukie nginya muhari wa 18 tuthio na mbere na guthoma na ugi uyu wa ma aragutuka kaiga ati araiga atiriri muhari wa 10 amukira utaro wakwa tiga betha iyukia yumenyi tiga thahabu ona iria uthuro nigukorwo ugi uria wa ma ni kindu kiega kuri ruru iria ndune na indo ciothe iria ciendagwo itingigerekanika naguo nie ugi wa ma wara mwega ande utuite gituro giakwa na ngetwira umenyi wa guthugunda maundu na ngetwiriria umenyi wa guthugunda maundu gwitigira Jehova ri ni guthura uru mwitio na mwitugirio na uthii njira njuru ona kanua ka ruturiko ri maundu macio nie ni ndimathuire ni nie mwenekirira ona umenyi uria mukinyaniru utauku no nie na ni nie ndina uhoti ni undu wakwa ri athamaki mahotaga guthamakira mabururi mao na anene makahota gutuagira andu maundu ma uthingu no undu wakwa athani ni mamenyaga gwathana na makangu ma bururi o undu umwe o kinya atua cira othe athi andu aria manyenda neo nanie nyenda aria manjaragia na kio ri kunyona ni marinyonaga hari nie hena utonga ona gitio eni utonga uria wa ndiriri na ningi uthingu hau niho twakinyia twakorwo tutirathamakirwo wega ri ni turamenya haria deficiency ri atire na ugi wa ma wa Ngai uria urahuthika ti wa guku thinu haria hothe hena miario ya ruturiko ri hatina ugi wa ma ti ugoko gaturika nigetha wenderia andu guoya giturikio rikie no ni ugi wa motari ungire naguo uguo tiguo ungiaria hau uguthukaga nigetha ukagire betha na thahabu ri tiga urerwo wamukire kindu kingi kia goro na gitangigerekanika na nikio gitagwo ugi uria wa ma na hau ona wagerera gacira kauri kiu ucaragia ona wewe hangitie muno gacaria ngumo no tonga tiga mihango ya kuri utangiteithikira geria ugi uria wa ma hari we ri hena ugitio na hena utonga na ti utonga wa guka kuhitukira ni utonga wa gutura
nginya tene na tene. Ona ningi ni hari na kindu gitagwo uthingu. Rumia maundu macio no aragutuka uraringiririo biu ona kuri urenda kwirigithia ukenda guthondeka ati we andu ramenya kana we ugiinde kana we nja yohoro wituire cira thoma mandiko na wituire cira namo nigetha riri cira ucio waku erekia kuona ni uragikuhatiriria ri umenye we mwena uria utagiriire ucoke mwena uria mwerekereru ukinyukanie na nginyo iria cie cia Ngai kwaga uguo ruta wira muingi muno wa minoga na wa tuhu. Shesheni hakuhe nawe.